Kĩeha na ihoru nĩ cithiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ wa itũra rĩa Mwea Gatũndũ ya rũgongo thutha wa Samson Kimani kũgũa rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ akĩgeria kũhonokia kaguka gake ũrĩa wĩrĩkanĩte arendaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia rũĩ-inĩ rũrũ. Mũndũrũme ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kariuki arathiĩte gũcerera Kimani mũgũnda-inĩ kũrĩa arutaga wĩra wa kũrĩithia na akĩmumagaria nĩho Kariuki arendie kwĩikia rũĩ-inĩ. Thabarĩ ya kũmũhonokia aragarũrũka Kimani ũrĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩa atarĩ arahonokio nĩaracereirwo nĩ mwanake wa nyũmba yao na kahinda karĩa aramũcereire akĩmumagaria niho ũcio araimagarĩtie arambia kwĩikia rũĩ, na rĩrĩa ũcio ũngĩ aramũteithagia wĩtagwo Kimani niho aramũgucirie na amũgucia aragwa na ararĩkia kũnyua maĩ. Ona thengia ya kwenda kwĩruta muoyo Kariuki aracokire gũthambĩra arehonokia na kĩroko kĩa ũmũthĩ akorirwo mĩtĩ igũrũ hakuhĩ na rũĩ rũrũ rĩrĩa aikirio ngono nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karibaribi. Ararikĩte maĩ no aranyitĩte nyeki, rĩu gukawe ageria kũmũkinyĩra amũrute nake agogoka thĩiniĩ. Rĩu kũrereka ndeka ya mũico rĩrĩa kenyeki kĩu kĩramunyũkire gukawe araumire na kũrũga maĩ-inĩ amũhonokie. O harĩa maronekire marĩ erĩ na marageria kũhonokania rĩu marĩ othe erĩ, no ndeka ya mũthia tondũ kũrarĩ na nduma kũrereka rĩu mwanake ũrĩa ũrokire kũhonokio nĩ arahotire kuma maĩ-inĩ. Aikari arĩa matinda makĩgeria kũruta mwĩrĩ wa Kimani marauga mageria mao nĩ magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga magĩkaĩra thirikari ya Kiambu kũmatũmĩra thambĩri nĩguo mahote kũmũruta rũĩ-inĩ rũrũ. Twĩna kĩeha kĩnene tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũteithia kũmũgeria kũmũruta, no tũngĩona andũ a kũdive arĩa mathiaga maĩ-inĩ no magerie kũmũrora kuma harĩa aragwĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ mageretie kũingĩra maĩ-inĩ no kwa ihinda rĩrĩ matihotete kũmuona. Maracemania na matingĩ, mĩtĩ ya rũĩ gwĩte rũĩ-inĩ, mahiga, nĩ maragerera mathĩna maingĩ mũno. Koca he mwanake womĩra kũgũrũ oro rĩu nĩ kũgũthwo nĩ ihiga. Rĩu twahoya thirikari ĩtuĩke ya gũtũteithĩrĩria tũrute mũthuri ũyũ rũĩ tondũ ti mũthuri mũru. Kimani aragũire rũĩ-inĩ rũrũ akĩgeria kũhonokia kaguka gake. Aikari itũra rĩu makĩhoya thirikari ya Kiambu kũmatũmĩra thambĩri nĩguo kũmũhonokia kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.